Mwaka mũthiru ministry ya ngirigaca nĩ yendekithirie arĩmi kwandĩkithia mahiũ mao, watho ũrĩa ũkinyĩtio mbunge ya bũrũri. Watho ũyũ ũkĩonekana gũtũngio ũregani mũnene nĩ anyiti itemi matiganĩte. Arehete watho ũretwo Livestock Bill 2019 ũrĩa ugĩte mũndũ oro wothe thĩinĩ wa Kenya, mũndũ wĩna mahiũ, either nĩ ng'ombe, mbũri, nginya njũkĩ, arĩnjĩcite njũkĩ na uge ena njũkĩ cigana. Na hihi matũngĩtie watho ũyũ ũregani nĩkĩ? Nĩ tũĩ nĩ arathũkirie ũhoro wa mbembe, wananchi matũraga marĩra na gũkũ Rift Valley na gũkũ Central arĩa makũragia. Nĩ tũĩ nĩ arathũkirie ũhoro wĩgiĩ kahũa na nĩ ũthũkĩtie ũhoro wa macani. Macani matarirwo makĩgĩa igoti, mbeca cia mũndũ cia mũrĩmi ikĩũrĩra kũu magoti-inĩ mau. Arĩmi a mahiũ makĩrĩkana atĩ nĩ marĩng'ethanagĩrwo nao kĩwatho rĩrĩa maga kwandĩkithia mahiũ marĩa mũndũ arĩ namo. Gũgĩtuĩka atĩ ndaga kwandĩkithia nyamũ ciakwa atĩ ndĩretio 100,000 kana njohwo mĩaka 2. Nĩkĩ tũreka? Tũtingĩtĩkĩra na ũhoro ũcio. Na kuona nyamũ iria andũ marĩithagia mĩciĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ, anyiti itemi aya nĩ mahoete kĩũnjũrĩ gũthathaũra nĩ nyamũ irĩkũ cibatiĩ gũtarwo kuona kũrĩ citangĩtarĩka. Na twatua kwendia twĩrĩtwo atĩ no nginya tũkorwo na license. Mũndũ akĩenderia ngũkũ mũrata wake no nginya akorwo na license. Na kũngĩkinya atĩ ministry ya ngirigaca ndĩkweheria watho ũyũ rĩ, nĩ mehĩtĩte kũrũrũngana. Tũkuoya arĩmi a ng'ombe Maathai na ng'ombe ciao tũmũtwarĩre harĩa Kilimo House. Ũyũ tiguo watho wa mbere kwendekithio nĩ ministry ya ngirigaca na kũreganwo naguo nĩ arĩmi, kuona o mwaka ũcio ũrathirire ministry ĩno no yendekithĩtie kũhingĩra arĩmi ũhũthĩri wa thumu wa mahiũ, rĩendekithia rĩrĩa rĩatũngirio ũregani mũnene nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Igeria rĩa kwaranĩria na minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩguo aheane gĩtũmi gĩa gũthondeka watho ũyũ rĩtinagĩa na umithio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.